Ndĩka mũno mwĩroreri wa Ngatho TV, ngĩhoka kũrĩa guothe ũratwĩrorera wĩ thayũ thayũ thayũ, oro hamwe nani ndĩ thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo twĩna ti mũgeni rĩu maitho-inĩ manyu, ngwamba ndĩmũnyite ũgeni amũgeithie, tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Nĩ thayũ. Ĩĩ, shalom. Karibu. Ĩĩ, nĩ wega nĩ kũngaribithia gũkũ TV-inĩ ĩno ya Ngatho. Ngaigua ndĩĩkĩte ngĩcokeria Mũtũmbi ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Nĩ njũĩ atĩ this is a golden chance, kuga nĩ ta kamweke ga thahabu. Ti tũmĩeke tuonekaga ũguo raithi, no nĩ konekete harĩ niĩ nĩ ũndũ wa wendo wa Mũtũmbi, na nĩgetha njarie kiugo gĩake, tondũ korwo ti kiugo gĩake gĩatũmĩte njũke haha, ona no ũkorwo tũtingĩmenyanĩte nawe, tondũ rĩu no ũkorwo ingĩrĩ makombe-inĩ ngĩnyua, ngorwo ndaraga mĩtaro, no nĩ ũndũ wa Ithe witũ gũkorwo nĩ atuĩte na kwenda gwake atĩ nĩ ngaria kiugo gĩkĩ, ũndũ ũcio wa kiugo nĩguo ũtũmĩte nginya tũmenyane nawe, na tũkamenyana na TV ĩno yaku ĩ ngumo, ĩtagwo Ngatho, no ũkĩmenye ngatho ibatiĩ cikorwo ciĩ cia Mũtũmbi. Ndĩna gĩtũmi kĩa kwĩta Ngatho. Nĩ wega, nĩ wega akorwo wĩna gĩtũmi, ũndũ ũcio nĩ mwega. Na niĩ ndĩna kĩũria tũtanamba kũingĩra ndereti-inĩ ya ũmũthĩ rĩ. Ĩĩ, wĩna kĩũria? Ĩĩ. Kaingĩ na kaingĩ njiguaga mũkiuga Mũtũmbi. Na Bibilia-inĩ ndirĩ ndona kiugo ta kĩu. Mũrutaga kũ? Nĩ harĩ na kiugo kĩu thĩinĩ wa Jeremia, I think nĩ 7. Reke tuone nĩgetha kĩrĩa. Jeremia 7. Jeremia ngwĩciria hihi nĩ 7, kana akorwo nĩndĩrahĩtia nĩ cigana. Yaragia ũhoro wa rĩrĩ, wa mũmbi. Ũhoro wa mũmbi rĩ, mũmbi wa nyũngũ. Ũrĩa Jeremia atũmirwo kwĩ mũmbi wa nyũngũ. Maandĩko matikoragwo mena thĩna, Ngatho. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna nĩ tarĩria. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ta rĩu rĩ, comment-inĩ ĩno ona ũngĩũria andũ maandĩko marĩa makuonania Ngai etagwo mũmbi rĩ, nĩ ũkuona andũ nĩ megũkwandĩkĩra maandĩko maingĩ biũ tondũ makoragwo namo. No nyende matwandĩkĩre hau comment section. Ũguo nĩguo meraga. No rĩu tarĩria ĩ, nĩyo thĩna harĩ andũ, tondũ andũ rĩ nĩ arimũ na nĩ arutani, na ona angĩ nĩ athomu kũngĩra, no kĩrĩa marabatara nĩ tarĩria ya ũhoro ũyũ, nĩgetha nao rĩ makahota gũtarĩria acio angĩ. Rĩu ĩ, mũmbi rĩ, nĩ kuga ithuothe rĩ tuombirwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe mũtũmbi. He indo twĩtaga titles. He kĩndũ twĩtaga title. Ngai rĩtwa rĩake etagwo Yahweh. Ũguo nĩ ta kuga ũrĩa ũtũire ta ũrĩa atũire. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. No nĩ harĩ title. Kiugo Ngai, mwene hinya, mwene agetwo mwene hinya, Ithe witũ, agetwo baba. E marĩtwa maingĩ moimanĩte na mawĩko make. Nĩguo? Na rĩu ona mũmbi rĩ, no rĩtwa rĩake riumanĩte na wĩko wake wa gũtũ wa gũtũmba, wa gũtũmba. Ĩĩ, nĩ wa gũtũmba. Nĩkĩo rĩu rĩtwa rĩu ahetwo. Na rĩu ona ũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria no ũkuona atĩ nĩwe wombire Adamu na Hawa. He was the beginning ya ũmbi wa mũndũ, nĩgetha akorwo nĩwe wekire maũndũ marĩkũ. Na rĩrĩa tũragweta mũmbi rĩ, mũtũmbi rĩ, he marĩtwa maingĩ tũkoragwo tũkĩgeria kweherera marĩa mangĩtuĩka no marehe kũgianĩrwo, marĩa mangĩtũma no matuĩke no marehe mbara kana kĩgianĩro gĩa kũgiria mũndũ anyite ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa rĩtwa. Nĩwona? To ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa nja rĩ, wambie kũhunjia ũhoro wa Yahshua Mesia rĩ, wa mbere andũ acio ũrahunjĩria mamenyerete Jesu. Rĩu ĩ, wa mbere rĩ, kĩu nĩ kĩgiano kĩa mbere kĩa atĩ andũ acio matikwamba kũigua ũrĩa ũroiga, mekwenda kwamba kũmenya thiomi icio ũrathioma nĩ ciakũ. Arĩa angĩ matirenda, nĩ magũtuĩrĩire cira tiguo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, handũ ha ũnderive ũhoro rĩ, wathiĩ kũgianĩra marĩ Marĩtwa. Marĩtwa marĩa marerwo atĩrĩ nĩ mwathani, ti mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga Yacu ũcio, na ti marĩa ũnjĩtaga Mesia kana akanjĩta Jesu, no nĩ arĩa wĩkaga ũrĩa Awa wĩ igũrũ enda. Endaga. Ũguo rĩ, subject nĩ ĩmwe, ngatho, tũmenyithie andũ ũrĩa Yawe, ũrĩa Ngai, ũrĩa mũtũmbi endaga gwĩkagwo nĩgetha mekage guo, nĩgetha magatũra muoyo. No ti rĩtwa, subject ti rĩtwa, tondũ rĩtwa rĩtigũkũhonokia angĩkorwo ndũgwĩka ũrĩa Ngai enda. Endaga. Ngwĩciria nĩ wanyita hau na njĩra nguhĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa watho wa Ngai, tondũ ndĩna mahinda manini, na rĩu mahinda mangĩkorwo me manini nyendaga gũkorwo ndĩ specific thĩinĩ wa kaũndũ karĩa ndĩraria, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa maathani ma Ngai, tondũ rĩu rĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, tũramera moime makanitha-inĩ, tũkamera moime mĩthigiti, tũkamera moime gwa kenda mũihũru gwa athuri a Gĩkũyũ, tũkamera moime thĩinĩ wa irĩra, tũkamera matige gũthiĩ ikundi cia mĩthemba, tũramera moime mathiĩ kũ? Tũramera moime mathiĩ kũ? Ĩĩ, marathiĩ kũ? Sam, no ũndeithie na rĩtwa rĩa Ithe witũ nĩ nyũmba, rĩtwa rĩa Ithe witũ nĩ nyũmba rĩandĩko rĩu. Tũramera moime mathiĩ kũ? Niĩ ndĩramera moime mathiĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũtũmbi, kana kiugo-inĩ kĩa mũtũmbi, kana watho-inĩ wa mũtũmbi. Na watho-inĩ wa mũtũmbi rĩ, ithuothe rĩ, kanitha itũ rĩ, korwo ndĩna kanitha rĩ, kana kũrĩa hihi ndagĩthomaga rĩ, gũtingĩiganĩra andũ ona ingĩmera moke kuo. Na moka kuo rĩ, mekwambia gũcambania na mambie gũkanĩrĩra mekũ. Mekũ. No nyũmba-inĩ ya rĩtwa-inĩ rĩa mũtũmbi rĩ, rĩu tiga o andũ acio, thĩ yothe no igane. No igane. Thoma rĩandĩko. Thimo 18. Thimo nĩ 18. Mũhari wa 10. Mũhari wa 10. Rĩtwa rĩa Yawe nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo. Rĩtwa rĩa Yawe nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo. Nĩo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya, akarema gũkinyĩrĩka. Ũguo rĩtwa rĩa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai nĩ nyũmba nĩ ya nyũmba hinya ya hinya njake mũthiringo. Njake mũthiringo, ĩrĩa mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra, ĩrĩa mũndũ mũthingu ahanyũkaga kuo, agatonya, agatonya, akarema gũkinyĩrĩka, akarema gũkinyĩrĩka. Ũguo ũyũ nĩ Thaburi 18 mũhari wa Thimo. Nĩ, oh, thimo. Thimo 18 mũhari wa 10 nĩguo yoiga. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũrora nĩ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩa Ithe witũ rĩ, gũkũ mũndũ ateng'eragĩra akarega gũkinyĩrĩka rĩ, nĩ kũ? Nĩ kũ kũu mũndũ mũthingu angĩteng'era? Tondũ rĩrĩa maũndũ mothe mahĩtana rĩ, ta rĩu ũguo riũa rĩarĩte rĩ, ta rĩu ũguo ngatho gũtarĩ na nginya biacara itarathiĩ wega nĩ ũrĩa uchumi ũthũkĩte rĩ, mũndũ rĩ nĩ akinyaga handũ akeyũria kaĩ Ngai athire kũ? Mũndũ nĩ eciragia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa acemanĩtie namo na marĩa aragerera, akenda kwĩyũria kaĩ Ngai athire kũ? He mũndũ wetagwo Gideon, na hĩndĩ arangithagio kĩhihĩro kĩa ndibei na hinya kũrĩa Midiani, manyitĩtwo mĩgwate, nĩ eyũririe kĩũria, akĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũrĩa wateithagia maithe mao kuma Misiri na akĩatũrania Iria Itune, kaĩ athire kũ? Hĩndĩ ĩyo nĩguo aiguire mũgambo wamwĩra atĩrĩrĩ, atũire kuo, na rĩu we rĩ nĩwe ũkũhonokia andũ aya ũmarute kũndũ kũrĩkũ? Rĩu ĩ, rĩrĩa mũndũ ona mathĩna nĩ eciragia ũhoro wa Ngai. Na eciria ũhoro wa Ngai akenda kũmũcokera na ngoro yake. Yothe. No rĩrĩ, akĩenda kũmũcokerera rĩ, andũ rĩ, moragĩra makanitha-inĩ. Mũndũ athiĩ kanitha-inĩ rĩ, ekũnyarirĩtwo nĩ kũnyua njohi, ũrĩa ũngĩ ekũnyarirĩtwo nĩ ũmaraya, athiĩ kanitha-inĩ. Athiĩ kũu rĩ, agakorerera atĩrĩrĩ, ndaramenya atĩ kanitha icio rĩ, onacio rĩ, cinyitanagĩra na roho ũcio kũmũhinyagĩrĩria kũu nja. Ĩrĩa nĩ department kando, na ĩno nĩ department ĩngĩ. Kũmũhinyĩrĩria na njĩra Rĩu ĩrĩkũ? toguo aranyuaga macohi, agakorwo ndareteithia, mũndũ akoiga thũkũmaga mbia, na ndionaga kũrĩa cirathiĩ, ũrĩa ũngĩ athũkũmaga mbia igĩthiaga thibitarĩ. Nĩwona kwĩna roho wĩ kũu wa kũhihinya andũ. Roho ũcio rĩ, ũgakorwo ona kanitha-inĩ rĩ, wathiĩ rĩ, ũĩ nĩkuo kwĩna ũteithio rĩ, ũgakorerera kũu ona andũ arĩa manenehete na mararuta magongona rĩ, onao nĩ aganu. Makũigĩrĩra moko rĩ, roho ũrĩa ũkũragĩra kũrĩa rĩ, ũgagũcokerera. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ta kuma mwaki-inĩ ũkarũga mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ nyũmba nene njake mũthiringo, harĩa mũndũ mũthingu angĩũrĩra ndangĩkinyĩrĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda andũ arĩa me makanitha. Niĩ mũndũ ũraigua nĩ aiganĩire kũu kanitha, niĩ ndiramwĩra oime. Tondũ rĩrĩ, mwathani onake nĩ oigire ndokire nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ comfort zone, kana mũndũ ũrĩa ũraigua atĩ handũ hau arĩ nĩ hega. Ĩhĩ, okire nĩ ũndũ wa andũ arĩa marona kwĩna thĩna, na andũ arĩa ngoro ciao irenda gwĩka atĩa? Gũteithĩka. No andũ arĩa marona nĩ kũiganĩire rĩ, nĩo maratwarahũrĩra mbara cia gũtwĩra atĩ nĩ tũraria ũru. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũraigua kwĩna thĩna na akona kwĩna thĩna no ende gũteithĩka rĩ, nĩ athiũrũkĩte agathiũrũrũka agathiũrũrũka na akaga ũteithio rĩ, nĩwe tũmũreheire ũteithio wĩ hakuhĩ o kanua-inĩ gake, ga kũmuonia atĩrĩrĩ, hena handũ angĩũrĩra, na arĩkia kũũrĩra hau ndagakinyĩrĩka tene Na tene. na tene. Rĩtwa hau mũndũ angĩũrĩra nĩ ha? Tũrenda rĩandĩko rĩgũtuonia atĩrĩrĩ, hau rĩtwa-inĩ rĩu rĩa Ngai oiga atĩ mũndũ orĩra hau mũthingu ndangĩkinyĩrĩka rĩ, kĩu nĩ kĩĩ? Kana nĩ kĩĩ kĩu? Hau nĩ ha? Hau ũngĩũrĩra rĩtwa-inĩ rĩu rĩa Ngai harĩa ũngĩũrĩra ũrege gũkinyĩrĩka rĩ, nĩ ta nĩ kĩĩ kĩu kana nĩ ha thĩinĩ wa thĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũtuĩke ndũngĩkinyĩrĩka? Nĩ tũrĩ na rĩandĩko Sam rĩgũtũ support ũhoro-inĩ ũcio wa rĩtwa rĩa Ithe witũ. O mũige Sam arutĩte handũ hau, reke tũrore thĩinĩ wa Isaia. Isaia, Isaia reke ngwĩre nĩ cigana, Isaia 40 42 verse 8. Oiga ũũ, niĩ nĩ niĩ Yahweh, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, naguo riri wakwa wa ũrĩa njĩkĩrĩirwo, ndingĩtĩkĩra kũũhe ũngĩ, ona kana njĩtĩkĩre mĩhianano ya gwacũhio ĩheo rũgoci rwakwa. Ũguo aroiga niĩ nĩ niĩ Ngai, kana niĩ nĩ niĩ Yahweh, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, naguo riri wakwa wa ũrĩa njĩkĩrĩirwo, ndingĩtĩkĩra kũũhe ũngĩ, ona kana njĩtĩkĩre mũhianano ya gwacũhio ĩheo rũgoci rwakwa. Atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marathĩtwo tene nĩ monekete makĩhingio, na rĩu rĩ, nĩ maũndũ merũ ngumbũranĩra, na nĩ ngũmũhe ũhoro wamo mbere matanakinya gwĩkĩka. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũikũrũkaga mũgerete iria-inĩ, na indo ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa kũu, o nacio ithama, na andũ arĩa macitũũraga, inĩrai Yahweh rwĩmbo rwerũ, na mũmũgooce kuuma gĩturu-inĩ kĩmwe gĩa thĩ. Werũ na matũũra makuo nĩmahaicie mĩgambo yacio na igũrũ, ona tũtũũra tũrĩa tũtatũũraga andũ twa tũtũũraga andũ twa Kaderi. Na andũ arĩa matũũraga Sela nĩmaine, na manĩrĩre marĩ irĩma igũrũ. Nĩmekĩrĩre Yahweh na moimbũrĩre ithama ũhoro wake makĩmũgoocaga. Na moimbũrĩre ithama ũhoro waũ? Wake. Wa Ngai. Makĩmũgoca, Makĩmũgocaga. Makĩmũgocaga. Ũguo rĩtwa rĩake kana riri we ũguo etagwo, rũgoci rũrĩa aheagwo ndangĩtĩkĩra rũheo ũngĩ kana etĩkĩre mũhianano wa gwacũhio woe rũgoci rwake. Na nĩma mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio wa ũthingu nĩ wa Ngai eika. Ũhoro wa ũthingu nĩ wa Ngai eika. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩtuĩka mũthingu atuĩkaga wa Ngai, nake mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ wa Caitani. Nĩguo tondũ rũgoci rwa ũthingu nĩ rwa Ngai na ndangĩhota kũgayana na Caitani ũndũ ũcio. Ona Caitani ndangĩhota ona gwĩthengereria kĩrĩa eragwo nĩ etuaga. Mũraika wa Caitani nĩ etuaga ta nĩ gwĩtua etuaga ta mũraika wa ũtheri. Ĩĩ, rĩtwa rĩa Yawe nĩ kĩ? Tũrenda kũrora tũmenye rĩtwa rĩa Yawe rĩ nĩ kĩ kĩu hau mũndũ arerwo oragĩra rĩ nĩ ha? Nĩ ũhoro-inĩ wake. Tũhe rĩandĩko. O kĩambĩrĩria rĩ, Injiri ya Johana 1:1. Injiri ya Johana 1:1. O kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai. O kĩambĩrĩria, Injiri ya Johana 1:1. O kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro watũire harĩ Ngai. Harĩ Ngai. Naguo ũhoro warĩ Ngai. Naguo ũhoro warĩ Ngai. Rĩu ũngĩũrĩra ũhoro-inĩ wa Ngai, wa mũtũmbi, hau nĩho worĩra rĩtwa-inĩ rĩake. Ũngĩũrĩra, ũngĩtonya ũhoro-inĩ wake, ũtonye ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, ĩĩ, wambie kũwathĩkĩra wa Ngai rĩ, na wathĩkage na wĩkage ũrĩa ũhoro ũcio ũhana rĩ, nĩguo watonya, nĩguo watonya thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ, na nĩrĩo rĩtwa rĩake, na nĩrĩo rĩtwa rĩa Ngai, maũndũ marĩa na ũhoti ũrĩa ũtwaranaga na rĩtwa rĩrĩkũ, na ũhoti ũrĩa ũtwaranaga na rĩtwa rĩu rĩ, wĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa athanĩte. He rwĩmbo tũinaga, ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira, ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩhana ciana, korwo ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma, nĩ njũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũ, ndakinya kũu ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Ũguo ĩ, ndakinya kũu nĩ anyonirie mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwake mũciĩ, agĩcoka akĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba ya yake, nĩgetha nduĩke mwana wake. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, marũa ma Johana nĩ maratwĩra atĩrĩ, kwenda Ngai nĩ atĩa, kana kũmenya Ngai nĩ atĩa. Thĩinĩ wa marũa ma Johana 2, marũa ma Johana 2, tondũ tũrorio atĩrĩ, tũratwara andũ kũ? Na kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrenda kũmacokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmacokerie andũ arĩa me mĩthigiti, andũ arĩa meĩtaga Judasim, moigaga atĩ mwathani ndokire, kana ũcio wokire tiwe. Andũ acio othe tũrenda kũmonia njĩra o ĩmwe ya atĩrĩrĩ, ya atĩ kũrĩa mũndũ abatiĩ gũthiĩ, na andũ arĩa othe me thĩ, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yao ndĩraria. Niĩ ndiraria ũhoro wa kanitha wanyu, kanitha wa arĩa angĩ, ndĩrarĩrĩria andũ arĩa me thĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ ĩrĩa ĩroiga andũ rĩu matige kwĩhoka indo iria ingĩ, no mehoke Ngai eika na mamũthathaiye arĩ o ika, Na mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake ya gũtĩa uge wake nĩgetha makoragwo marĩ ciana ciake meherere maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ. Thĩinĩ wa Injiri ya Johana 2 na hau mũhari wa 3 ĩroiga ũũ, na ũndũ ũrĩa marũa ma Johana wa mbere 2 mũhari wa 3, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ, twatũra tũmenyereire maathani make. Ũrĩa ugaga ũũ, nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ yake. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wake, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Ũguo kwenda Ngai kana kũmenya Ngai nĩ kũmenyerera watho wa wake, nĩ kũmenyerera maathani make. Kũmenyerera watho wa Ngai, kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ, na irĩkanĩro cia mwathani iria rĩkanĩire na theru. Ndiũka hĩndĩ ĩmwe cũcũ tũtinde tũkĩina kũina gũtheri. Rĩu nĩwakĩigua kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo waku na gũkorwo wĩna ũũgĩ na kũnyita irĩkanĩro cia mwathani iria arĩkanĩire na na theru. Ũguo ĩ, kũmenya Ngai nĩ kũmenyerera watho wake, kũmenyera maathani make, kũnyita na gwĩkaga ũrĩa oigĩte na ũrĩa kananĩtie, ũgatiga gwĩka atĩa? Gwĩka ũndũ ũcio. Reke tũthome thĩinĩ wa Injiri ya Johana 5 na hau mũhari ũcio wa 3. Ĩroiga ũũ, marũa, sorry, nĩ marũa ma Johana wa mbere 5 mũhari wa 3. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Reke tũthome hau rũgongo. Ĩroiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa sorry, twambĩrĩrie mũhari wa 2, 5 mũhari wa 2. Ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩ twendete ciana cia Ngai nĩ ũyũ, twakorwo nĩ twendete Ngai na tũgekaga maathani make. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ kũmenyerera maathani make. Ũguo kwenda Ngai nĩ kũmenyerera watho wake. Nĩ kũmenyerera watho wake. Watho wake. Kũu nĩkuo kwenda kĩ? Kwenda Ngai. Nĩkuo kwenda Ngai. Rĩu ndĩkiuge atĩrĩrĩ, andũ rĩ, mũndũ arore kanitha ĩrĩa athomaga kana nĩ ĩhingagio watho wa Ngai. Ũguo ũikaraga ũrore kana nĩ ũhingagia watho wa Ngai wĩ kũrĩa ũkoragwo gĩkundi-inĩ, o kĩrĩa ũkoragwo, kana nĩ ũhingagia watho wa Ngai. Akorwo ndũhingagia rĩ, ũmenye kiugo kĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩ wa Caitani. Reke tũthome rĩandĩko nĩ ũndũ wa ũira, ti niĩ ndĩroiga. Thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 3, ciana cia Ngai rĩu nĩ iramenyeka wega na ciana cia Caitani. Na tiga kwenda gũtinda ũkĩenda mũndũ. Ta rĩu kwĩ andũ ũkaigua marorania mũndũ ũrĩa wĩna roho angĩmenya atĩ ena roho. Rĩu ũkona mũndũ na tondũ ndarĩ athioma rĩ, na aiguaga atĩ andũ aya maheagwo roho nĩ mathio magathoma maandĩko rĩ, akona We ndarĩ na roho. ta atarĩ na roho. No ũyũ ũrona ta atarĩ na roho rĩ, no kũhoteke nĩwe wĩna roho, ũrĩa ũthiomaga kũhoteke nĩwe ũtarĩ. Tondũ kĩu arathioma nakĩo rĩ, roho ũcio nĩ warĩtio tene thĩinĩ wa Isaia, ũkerwo nĩ roho wa kĩ? Nĩ roho wa rũng'athio. Ta rĩandĩko rĩu. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno moigaga atĩ tondũ nĩ ũrathioma, nĩ ũraria na ndimi, nawe atĩ tondũ nĩ ũrona atĩ wĩna kĩheo gĩa gũtaũra, ũkehenia atĩ wĩna roho. Roho wa Ngai ndũgĩagwo na njĩra ĩyo rĩu andũ mareciria. Isaia 33. Isaia nĩ 33. 19. Mũhari wa 19 thoma. Ndũgacoka kuona andũ a rũng'athio. Na ndũgacoka kuona andũ a rũng'athio. Acio mathiomaga thiomi irĩ hinya. Acio mathiomaga thiomi irĩ hinya ũtangĩcimenya. Ũtangĩcimenya. Na magatondoira na mwarĩrie ũrĩa ũtangĩhota kũigua. Ehe. Ndũgacoka kuona andũ acio. Ũguo rĩ, rĩrĩa andũ makamenyerera watho wa Ngai, na rĩrĩa andũ mekũnyita watho wa Ngai, ũhoro wa thiomi icio cia andũ a rũng'athio, kuga andũ a rũng'athio nĩ kuga nĩ mũndũ ũng'athagĩria Ngai, ndahingagia watho wa Ngai, no nĩ athiomaga na thiomi cia hi, mũndũ ũcio ndagacoka kuoneka rĩngĩ. Ũguo rĩ, nĩkĩo ndoiga andũ acio mathiomaga na thiomi rĩ, ciĩ hinya rĩ, andũ acio rĩrĩa watho ũkanyitwo na ũmenyererwo rĩ, thiomi icio nĩ igatũthengera. Wathoma thĩinĩ wa Isaia 28, Yahweh akaria akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ngaragĩria andũ aya na tũnua twa andũ mathiomaga magĩtondoiraga. Ũguo kĩhoto kĩu gĩa thiomi icio rĩ, kĩarekereirio andũ nĩ ũndũ wa waganu. Gĩkĩrekererio andũ nĩ ũndũ wa waganu. Kĩarekererio andũ nĩ ũndũ wa waganu rĩ, nao andũ magatua nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Isaia o ĩyo 28 rĩ, tondũ ĩyo tiyo topic yakwa rĩ, yonanagia atĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ andũ rĩ, ona nĩ amaheire ũhoro ũyũ andũ marahunjia gũkũ. Naguo ũhoro ũrĩa amaheire nĩ rĩathani, rĩthingataine na rĩathani, kohoro kanini haha na kangĩ haha, korutani haha na kangĩ ha. Na ũguo nĩguo andũ moigaga, ũcio nĩguo ũhoro wa Ngai. No wathoma maandĩko macio 28, ĩgakwĩra aca tiguo. Akoiga andũ aya nĩ ũndũ wa ũmaramari wao nĩkĩo ndamarekereirie njĩra ĩyo, nĩgetha magethiĩre, magwe na ngara na manyitio nĩ mĩtego. Moinĩka. Ũguo rĩ, kohoro kau gakuga atĩ kohoro ka Ngai nĩ kanini haha na kangĩ haha rĩ, ũcio nĩ ũhoro Ngai arekereirie andũ nĩgetha magere njĩra ĩyo hĩndĩ ya dark age na matũre thĩinĩ wa ũrimũ ũcio nginya mathirĩre thĩinĩ waguo. Nĩ toguo Isiraeli hĩndĩ ya mĩaka 40 marekereirio, Ngai aroneka arĩ o hamwe nao tondũ nĩ amareheire itu na ũtukũ akamarehera kĩrũmĩrĩ kĩa kĩ? Kĩa mwaki kĩrĩa gĩkũmathiũrũrũkia nginya mĩaka 40 ĩthire makuĩre ha? Mathire biũ. Rĩu ĩ, matingĩhota kuga matirĩ hamwe na Ngai tondũ nĩ marona itu mũthenya. Matingiuga matirĩ hamwe na Ngai tondũ nĩ marona itu rĩa mwaki ũtu. No Ngai ũyũ rĩ, ituĩro rĩake tondũ wa ũremi wanyu rĩ, rĩhana ũũ, mũthiũrũrũkio haha mĩaka 40 ĩ, mũthirĩre ha? One. Ũguo na rĩrĩa ũratungatĩra Ngai wĩmenyagĩrĩre mũno. Ndũkae gũkorwo nĩ kũrekererio ũrekereirio kĩrĩra kĩhĩtanu. Kĩu Ngai oigire nĩ akarekereria andũ mathiomaga magĩtondoiraga na mwarĩrie wa kũngĩ. Nakĩo rĩ, kĩrĩra kĩu rĩ, gĩtuĩke nĩ gĩa gũgũte handũ ha gũtũma ũgacĩre. Na nĩkĩo rĩu kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩte mũndũ rĩ, kĩrĩra kĩu nĩkĩo ndĩroka nakĩo. Nakĩo nĩkĩo andũ moigaga nĩ gĩathiri, nĩ gĩathirire. Na nĩkĩo kĩarangĩrĩirio na gĩkĩeherio. Akorwo nĩ Jesu ũcio akĩigĩrĩrwo igenyo, Yahshua akĩigĩrĩrwo igenyo, Mwathani akĩigĩrĩrwo igenyo, ciothe o ta ũrĩa kwerĩtwo nĩ akaigĩrĩrwo thĩinĩ wa 53 Isaia, igenyo na amenwo nĩ andũ, arĩ we kiugo kĩa Ngai nĩ kĩamenirwo na gĩgĩtuĩka nĩ kĩarangĩrĩrio, gĩgĩtuĩka nĩ gĩathirire. Rĩu andũ matihonokagio nĩkĩo, na mũndũ atigaga kũiya nĩ tondũ nĩ atiga kũiya, atigaga kũiya tondũ wa neema. Atĩ nĩ araiguire Jesu akĩhunjio, nĩ arakuire na arariũka, aretĩkia, aratiga kũiya. Reke ngwĩre. In fact maheni ma gĩthemba kĩu me igũrũ mũno. Na rĩrĩa andũ makahota kũmataũka, mataũke, Ithe witũ nĩ agateithia andũ. Ta reke tũthome rĩandĩko rĩrĩ, ĩ andũ mataũke biũ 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 atĩrĩrĩ, ũguo tiguo Mwathani atigĩte. Mwathani atigĩte atĩrĩrĩ, ona Ngai ithe, atĩ mũndũ rĩ, nĩ atige kũiya literally kuoya kĩndũ kĩa mũndũ, nĩgetha Mwathani amũhonokie. Nĩ atige gũtharania, Akorwo nĩ mũtumia ũrĩa ũthiaga kainange kwĩyendia, nĩ atige gũcoka gũthiĩ koinange kwĩyendia, aikare mũciĩ ere Ngai, niĩ nĩ ndakũhoya mwathani, honokia ĩ, na nĩ ndatiga ũhoro ũcio wa ũmara tondũ nĩ ũthũire ĩ, we ũhe njĩra ya kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu nake mwathani nĩho okagĩra akahonokia mũndũ ũrĩkũ ũrĩa wonete mehia make, na gũtirĩ mũndũ ũngĩona mehia hatarĩ na watho ũmwĩrĩte tiga gwĩka ũũ, tiga gwĩka ũũ, tiga gwĩka ũũ. Ũkĩrĩa gĩtũmaga mũndũ one mehia nĩ rĩrĩa watho wathomwo. No rĩu angĩkorwo mũigana wathirire rĩ, mũrahunjia ũhoro wa Jesu kana ũhoro wa Yahshua, kumbũra na gwĩtĩkia na ngoro ya kumbũra na kanua nĩ okire na agĩkua na akĩriũka rĩ, mũkoiga mũndũ etĩkia ũguo na oimbũra ũguo na kanua nĩ ahonoka rĩ, rĩu rĩ, kĩhunjio kĩu nĩ kĩrarehe andũ thĩinĩ wa kanitha, gĩkarehe mũici kanitha-inĩ na ndatige kũiya, gĩkarehe andũ mena mĩtugo mĩũru a lesbian na matitige mĩtugo ĩyo, gĩkarehe andũ a hũra ũmwe na matitige, tondũ angĩkorwo nĩ mũhũrĩte watho wa Ngai rĩ, mũgũthomera mũndũrũme ũrĩa ũrakomania na ũrĩa ũngĩ ha, mũmwĩre atige, mũgũthomera mũtumia ũrĩa marakomania na mũtumia ũrĩa ũngĩ ha, mũmere Ngai nĩ athũire na no mũrutire ũhoro ũcio kĩrĩra-inĩ kĩa watho. Nĩ ha mũkwĩra andũ matikarĩe ngũrwe, nĩ ha mũkwĩra andũ matigakomanie na matata mao, nĩ ha mũkũmera thakame ya andũ a mũciĩ ũmwe ndĩbatiĩ kũhutania nĩgetha gũtigaciarwo cionje. Ũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwarega watho rĩ, na mwaiga mwathani nĩ aũninire rĩ, na mwaiga mwathani nĩ aũhũrĩire mĩcumarĩ rĩ, rĩu no mũnjĩre ũndũ ũyũ ũmwe, mwathani nĩwe wambirwo ĩ kana nĩ watho wambirwo? Mwathani wambirwo. Nĩkĩ kĩratũma andũ moige atĩ mwathani ambo onaguo watho nĩ wambanĩirio hamwe nake no ũgĩthira? Angĩkorwo kĩrĩra kĩu ti kĩa mũganga wĩho ũkoragwo thĩinĩ wa Ezekieli 21, ũrĩa ũkoragwo agangĩte ũhoro akaũĩkĩra nduma na akarehere andũ ũhoro wĩna cama, rĩrĩa menaguo makaiguaga ta makinyĩte muoyo-inĩ, o rĩrĩa morĩte makora biũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana, ndĩrona mathaa makwa marathiĩ matinĩkĩte, ndigĩtie ndagĩka ta twendi kĩndũ, ndagĩka twendi kĩndũ nĩ ndagĩka nini mũno harĩ niĩ, no no njega. Thĩinĩ wa Injiri ya Johana, tathomera thĩinĩ wa Injiri ya Johana 3, marũa ma Johana wa mbere, marũa ma Johana wa mbere 3, wambĩrĩrie mũhari wa 4. Mũndũ o wothe wĩhagia, Mũndũ o wothe wĩhagia, nĩ kũrega aregete watho. Nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ, Kwĩhia rĩ, nĩkuo kũrega watho. Nĩkuo kũrega watho. Nĩkĩ wandora? Mũndũ wothe wĩhagia nĩ kũrega akoragwo aregete watho. Kwĩhia nĩkuo kũrega watho. Hau hatinerwo atĩ niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ na andũ a ndũrĩrĩ matiaheirwo watho. Acio matirĩ na watho, bata wao no gwĩtĩkia Jesũ e mwambe mũtĩ igũrũ kana Yahshua e mwambe mũtĩ igũrũ. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩa andũ a ndũrĩrĩ. Ai, hi, mũrũrĩrĩ reke ngwĩre. Utakufa vibaya sana. Angĩkorwo kwaria ma, atĩ Jesũ e mwambe mũtĩ igũrũ, kĩu nĩkĩo kĩhunjio gĩaku gĩa ciama na mori. Morirũ. No ũhoro wa gũtharania ndũkwenda gũtiga. Ndũkwenda gũtiga kũiya. Ndũkwenda kwĩrwo ũtigane na mĩhianano ĩyo yaku ya guka na agu na agu. No nĩ ũrenda Jesũ e mwambe mũtĩ igũrũ aparario, cionje nĩ ciĩtwaraga, mathĩna nĩ mathiraga. Niĩ njĩtĩkĩrĩte gwĩtwo mũũru na kuoneka itarĩ mwega, tondũ nĩ ma nĩ ndĩramenyire tha icio cikoragwo cikĩrwo ciĩho hatarĩ na ũhoro wa ũhingia wa watho nĩ cia tũhũ, na itirĩ ũndũ cingĩhota gũteithia mũndũ, tondũ angĩkorwo ndũrĩ na watho wa Ngai, tha iria ingĩ ũngĩhota gũkorwo wĩna cio cia mũndũ rĩ, nĩ tha cia kũmũhenia, no ũrutĩre indo ciaku ũmũnengere athiĩ thibitarĩ. No rĩrĩ, korwo andũ no manyite watho wa Ngai rĩ, matingĩbatara thiĩ ngamahoere, tondũ kiugo kĩu kĩo kĩene nĩ kĩmahoeire. Rĩrĩa ũtigĩte kũiya kĩndũ kĩene, kiugo kĩu kĩna roho. Rĩrĩa ũtaratharania, Rĩrĩa ũtaroragana, rĩrĩa ũtarahoya mĩhianano, kiugo kĩu kĩoimĩte kanua ka Ngai na kĩna roho. Nake mũrũwe oka akiuga, akorwo nĩ mũnyenda, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake amũhe mũteithia ũngĩ. Ũguo rĩ, warĩkia kũnyita rĩathani rĩu, ta rĩu akorwo nĩ thabatũ, gũtirĩ ũhoro wa thabatũ kũhurũka na njĩra ya roho. Maathani mahingagio na mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo. Na no mwĩrĩ ũyũ unaga maathani marĩkũ? Rĩrĩa ũroina maathani rĩ, nĩ kuga nĩ ũreganĩte na Ngai. Na rĩrĩa ũrahingia maathani rĩ, nĩ kuga nĩ wĩtĩkĩrĩte Ngai. Ũguo rĩrĩa ũrahingia maathani rĩ, thabatũ rĩ, akorwo ndũhurũkaga rĩ, nĩ gũtigwo ũgatiga maũndũ maku kuma Friday hwaĩ-inĩ, ũtonye mũthenya wa thabatũ, ũtinde ũguo gwaku nyũmba. Ũgĩthoma maandĩko, ũkĩhoyaga, ona wenda gũkoma ũkome, no mũthenya ũcio ũtige kũruta wĩra. Ũndũ ũcio rĩ, ti wa kĩroho. Warĩkia gũtiga gwĩka ũguo rĩ, nake mwathani rĩu oke, akũrutĩre igongona rĩa atĩrĩrĩ, ona gwĩciria maũndũ maku rĩ, akwehererie, na akwehererie ona ũhoro wa rĩrĩ, wa kũigua ta ũtangĩhota rĩ, na mĩnoga ĩyo rĩ, na gũtũma maũndũ maku mebange rĩ, na maikarage kawaida, na ona ũkĩhurũka thabatũ rĩ, rĩu Ithe witũ oke, yani Yahshua arehe icoki rĩake rĩrĩa rĩragwo rĩu nĩ ihũ, rĩhũthie ũhoro ũcio na rĩnyorokie. Ndĩrahũthia icoki rĩa Yahshua rĩhũthagia ũhingia wa watho wa Yahweh, rĩũkaga kũhũthia rĩathani ũrĩhingie ũtarĩ na ũndũ ũraigua ngoro-inĩ ta rĩrakũritũhĩ, no ũhoro wa Yahshua ndũkaga kweheria rĩathani, ũkaga kũhũthia. Thomera mũhari wa rĩrĩ, mũhari ũcio wa ithano, ambĩrĩria mũhari wa ithano. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ, na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ, we onithanirio, atĩ rĩu mwathani kana Yahshua nĩ onithanirio, nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia, na thĩinĩ wake gũtiarĩ na wĩhia. Thoma. Na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Ehe. Mũndũ wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake, mũndũ wothe ũtũire thĩinĩ wa rĩtwa rĩu, ndehagia. Ndehagia. Ũrĩa wĩhagia, mũndũ ũrĩa wĩhagia, ndarĩ amuona, ndarĩ amuona, ona ndamũũĩ, na ndamũũĩ. Aya, ndĩrenda tũthome rĩrĩ mwari wa 10 nĩ ũndũ wa mahinda. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra, ciana cia Ngai hau nĩho imenyekagĩra, ona ciana cia mũcukani nacio. Ehe. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu, ehe, ũcio ti wa Ngai, nĩguo, ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Ũguo kiugo mũrũ wĩtwo ngatho kĩronania atĩrĩrĩ, atĩ ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra na ciana cia Caitani. Ũguo ciana cia Ngai cimenyekaga rĩrĩa irahingia watho wa Ngai, na ciana cia Caitani imenyekaga rĩrĩa irathũkia watho wa Ngai. Rĩu rĩrĩa mũndũ atahurũkaga thabatũ, mũndũ ũcio nĩ atĩ gũtinda akĩhenia atĩ nĩ wa Ngai. Nĩ amenye wega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wa Caitani. Tondũ mũndũ wothe ũrĩa ũtahurũkaga thabatũ, ta reke tũthomere andĩko rĩu, ta thomera rĩrĩ, Thama 20 hau mũhari wa mbere. Ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha thiĩ ta ngũrĩkĩrĩria nacio. Thama 20 hau mũhari wa mbere. Tondũ rĩu ĩ, niĩ ndĩramenya kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa mũganga ũcio wĩ thĩinĩ wa Ezekieli 21. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe. Akiuga atĩrĩ. Atĩ, cocokera, atĩ? Nake Ngai. Nake Ngai. Akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ. Akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩa? Niĩ nĩ niĩ Yahweh Ngai waku. Niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri. Ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri. O nyũmba-inĩ ya ũkombo. O nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩwe waheanire na nĩ gũka okĩte akĩrũgama kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩaria maathani. Amaria ĩ kuma rĩa mbere nginya rĩa 10 nĩ kũgweta agweta anĩrĩire na Isiraeli nĩ maiguaga. No marĩkia kũigua rĩ makĩremwo nĩ gũcoka kwambata. Musa ambata agĩthiĩ akĩandĩke makĩreherwo. Ũguo Ngai ekire maũndũ merĩ, kwaria na kwandĩka. Rĩu rĩ hero nũ? Nĩ Ngai mũmbi ũrĩa ũthondekete riũa rĩrĩa rĩaragĩra mũrogi na mũici, mũndũ ũrĩa wĩ Amerika na mũndũ ũrĩa wĩ Kenya, mũndũ ũrĩa wĩ Isiraeli na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa rungu rwa kũrĩa green green kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo Greenland. Andũ acio othe rĩ ũrĩa wombire thĩ yo marĩ rĩ nĩwe waririe ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Akĩheana ũrĩa endaga na ũrĩa athũire. Ũrĩa endaga na ũrĩa athũire. Maũndũ mau aheana rĩ nĩmo macokire gũka kũrangĩrĩrio thutha. Akiuga atĩ rĩathani rĩu rĩake rĩa mbere, ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we. Ũguo oigire mũndũ ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩake rĩa mbere. Tondũ nĩoĩ nĩ kwĩna Ngai ingĩ, kwĩna Caitani gũkũ, kwĩna Apolioni, kwĩna mũthamaki mũndũ wa nja, kwĩna arogi, kwĩna andũ aingĩ mena irĩra itiganĩte, na irĩra icio ciothe rĩ cia Ngai icio rĩ ũkerwo tigana nacio. Ũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩmwe kĩa maathani ma Ngai. Ngai nĩ arĩ kĩrĩra gĩake, nakĩo kĩrĩra kana watho wake ũrĩa aheanĩte nĩguo wa maathani marĩa 10, irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro make ma cira. Na nĩ nyandĩke haha mbuku-inĩ ĩno. Ũngĩcihingia rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, ndũkũrwara, thũ ciriũkaga gwaku na njĩra ĩmwe gũgũkĩrĩra ikorĩra njĩra 7. Nĩ ũkũrathimĩrwo ciana ciaku, ndũrĩ hĩndĩ ũgaciara konje, ndũrĩ hĩndĩ ũgaciara mũndũ wĩna deformation. Ũrathimĩrwo mĩgũnda yaku, ũrathimĩrwo ng'ombe ciaku, ũrathimĩrwo riumagara na icokera. Nĩ wona maũndũ macio wakorwo nĩ ũkũhingia, na hau nĩho tũrera andũ mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Maathani maya ti mũndũ waririe, nĩ Ngai waririe. Akiuga atĩ rĩathani rĩa kerĩ akoiga atĩrĩrĩ, ndũgathethondekere mũhianano kĩ mwacũhie. Ũguo rĩ akiuga mũndũ akanethondekere mũhianano mwacũhie, na rĩu ningĩ ndakanainamĩre mũhianano ũcio kana awĩinamĩrĩre kana aũtungate. Rĩu mĩhianano rĩ nĩyo andũ marainamĩrĩra na magatungatĩra. Angĩ marainamĩra matekũmenya, arĩa angĩ marainamĩra makĩmenyaga. Ta rĩu ũngĩkĩrwo mũhianano wa Jesũ harĩa kana ũkoragwo naguo rĩ, mũhianano ũcio ũkahoyaga wĩ haha ngingo rĩ, kana ũgĩũcũnaga rĩ, ũcio nĩ mũhianano. Tondũ mwathani rĩrĩa aririe oigire atĩrĩrĩ, akĩra Isiraeli na kanua ka Musa, o toguo rĩrĩa ngwaragia maathani macio mũtanona kĩndũ hau, mũtikanathondeke kĩndũ mũkĩhananie nani. Ũguo rĩrĩa ũngĩthondeka kĩndũ ũkĩhananie na Jesũ, na Jesũ nĩwe arĩ Ngai na arĩ kiugo kĩa Ngai, ũkĩhananie na Jesũ ũcio nĩ mũhianano wĩnaguo. Ũngĩthondeka Maria ũmũtuĩre atĩ nĩwe ũramũhoera kwĩ Ngai, nĩ wagĩa na mũhianano, na ũcio nĩ mũhianano ũrahoya. Ũguo ũkona atĩ ndũbatiĩ kũgĩa na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ũrahana. In fact ũkona atĩrĩrĩ, ona nginya ndori iria ciĩ nyũmba nĩ mĩhianano. Rĩu rĩrĩa ũigĩte ndori kũu nyũmba na mĩhianano ya njirabu na nyoka, no nĩ ndori icio ndũracihoya. Mũndũ ndaracihoya, no kiugo rĩathani rĩroiga atĩrĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana ũcinamĩrĩre. Amba ũtige gũthiĩ kũinamĩrĩra. Point ya mbere nĩ ndũkanacithondeke. Ũguo rĩ, ona mũndũ ũrĩa wacũhagia agathondeka akendie rĩ, nĩ ahĩtagia. Ndũkanathondeke mũhianano. That is the first point. Na nĩkĩo andũ arĩa marĩ kũrĩa mathondekaga mĩhianano, rĩrĩa gwathire kũhunjio, marehire thĩna mũno merũ matigane na mĩhianano, makiuga rĩu nĩmarenda gũthũkĩrio wĩra. Nĩwona? Merũ mĩhianano tiganai nayo, mĩhianano ĩno rĩu ũkona atĩrĩrĩ, unawaharibia kazi. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũmahe wĩra ũngĩ. Nĩ matige gũthondekera andũ mĩhianano makahoyaga, magĩthondekaga o, atĩ matimĩhoyaga. Ĩĩ, rĩu ndĩrenda kuga atĩa? Rĩathani rĩa gatatũ, ndũkagwete rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Narĩo rĩa kana rĩragwo, ririkanaga mũthenya wa thabatũ wĩkage atĩa? In fact, kwĩna maathani thĩinĩ wa maathani macio, thĩinĩ wa maathani ma 10 rĩ, marĩ thĩinĩ wa ihengere igĩrĩ. Kĩhengere kĩa mbere gĩakuĩte maathani mana ma mũndũ na Ngai, marĩa marangĩrĩirio na makĩeherio. No rĩrĩ, he maathani marũagĩrĩrwo mũno nginya thaa ici, mawatho marĩa mothe me igoti-inĩ wa marora marũagĩrĩra ũhoro wa human right, ũhoro wa mũndũ. Kĩhoto kĩa mũndũ gĩtikoinwo, ona kana aroina watho wa Ngai, kĩhoto gĩake gĩtikoinwo. Mũndũ ekĩra nguo nguhĩ ĩrathiĩ ĩkĩonanagia na gũkũ thutha, yani nĩ ainĩte watho wa Ngai, no human right ĩkoiga my dress, my choice. Rĩu nĩwona, rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, kana nĩ kĩhoto kĩa Ngai kĩroinwo. Ũguo rĩ, maathani maya 5 kuma rĩa 5 nginya rĩa 10 rĩ, maathani 6 marĩ kĩhengere-inĩ gĩa kerĩ. Ũguo ciarĩ ihengere igĩrĩ cia ũira. Ihengere icio igĩrĩ cia ũira ciarĩ na maathani 10. Rĩu ũkona atĩ maathani maya 10 mothe rĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ Ngai rĩ, nĩ abatiĩ kũmahingia. Na rĩrĩa ũkũmahingia rĩ, nĩ makoragwo mahetwo support nĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩ, iria ciugaga gũtharania nĩ atĩa, kũũragana nĩ atĩa, kũiya nĩ atĩa, kũhoya mĩhianano thabatũ ũbatiĩ kũmĩtungatĩra atĩa, mĩhianano ĩngĩ nĩ kĩĩ, nĩ kĩĩ kĩu Ngai etaga mĩhianano. Rĩu irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩcio ithathaũraga na ikaheana thigũkũ iria ithuĩ andũ a Ngai tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa, tũtigane na thigũkũ cia andũ a ndũrĩrĩ iria maigaga nĩ ũndũ wa ihoto cia itũmi ciao cia maũndũ mao marĩa mekaga. Nĩwona? Rĩu rĩ, irĩra icio cia watho, maathani macio 10 rĩ, kĩhengere gĩkĩ gĩgakua ndũgatĩa thoguo na nyũkwa, ndũkanoragane, ndũgatharanie, ndũkaiye, ndũkaiganĩre kĩgenyo na ndũgacumĩkĩre indo ciene. Rĩu kĩu nĩ kĩhengere gĩa kerĩ. Rĩu kĩu kĩa ũhoro wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na hena ũhoro wa mũndũ na Ngai. Ĩĩ, maathani maya rĩ, nĩmo rĩu meragwo atĩrĩrĩ, manyitithanio rĩ, makerwo nĩ wende Ngai waku na ngoro yaku yothe, na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyende. Wĩyendete. Rĩu andũ makoiga mwathani oka rĩ, nĩ aninire maathani akĩmatua merĩ, wa wende Ngai tu na wende mũndũ ũrĩa. No ũngĩũrio kwenda Ngai nĩ atĩa rĩ, nĩ twerwo nĩ maandĩko, nĩ kũhingia maathani. Kwenda mũndũ nĩ atĩa? Nĩ kũhingia kuma rĩa 5 nginya rĩa 10. 10. Nĩ wendete mũndũ ũngĩ, tondũ rĩu we wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ndũngĩthiĩ kũmũtunya mũtumia wake ũthiĩ ũtinde ũkĩmwananga mũthenya mwĩhithĩte, ũcoke ũtukũ ũmũcokerie. Rĩu we rĩ, ti kwenda wendete mũtumia mũthuri ũcio. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũthiĩ kũmũnũhĩra mũtumia, rĩu ũkona atĩrĩrĩ, kwenda Ngai rĩ, Na rĩu rĩ, nyambe njũrie kĩũria. Haha rĩ, thabatũ nĩ mũthenya ũrĩa mũndũ egwĩcagũrĩra. Ũhoro wa thabatũ rĩ, Mũkiuga mũthenya thabatũ nĩ mũndũ abatiĩ nĩ rĩ? Okay, rĩu thabatũ rĩ, thabatũ ti mũthenya ũrĩa mũndũ egwĩcagũrĩra. Aca. Thabatũ rĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ harĩ ũkoragwo wĩ mũthenya wa rĩrĩ, wa Saturday. Mũndũ ekũmenya atĩa nĩ Saturday? Ũngĩenda kũmenya nĩ Saturday rĩ, ũngĩmenya atĩa? Ũngĩmenya na rĩrĩ, Friday. Na ti Friday kana Sunday. Ũngĩmenya na rĩrĩ, ona karenda ĩno ya Mũroma, tondũ yugaga mũthenya rĩ, wambagia na Sunday. Ũgoka Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Ũguo nĩguo ona rĩrĩa twarĩ thukuru nĩguo twataraga. The days of the week are Sunday, Monday, Tuesday. Watara rĩ, thikũ ya 7 rĩ, ĩgũka Saturday. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩcano kĩrĩa andũ maikĩirio rĩ, ona wĩna karenda hau ũkĩona yambĩrĩirie na Sunday rĩ, na ready, yambagia na ready Sunday, na nĩyo yambĩrĩirie haha, ũgacoka ĩgathiĩ na mbere. No ũndũ ũcio mũndũ angĩciria. No rĩrĩ, thĩinĩ wa maandĩko rĩ, ngwĩciria Kariũki no agĩtũteithie na rĩandĩko. Ona nona rĩrĩ, Ũrĩa werirwo arĩa merĩtwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa maathani wahetwo ũ? Ũhoro Nĩ ũcio wa mbere kũheo ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩho ngwendaga gũka, ngugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ma rĩ, ta rĩu mũndũ angĩenda kũmenya ũhoro wa wa watho wa ũgĩkũyũ rĩ, no okire kwĩ mũgĩkũyũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wa mũthenya wa thabatũ nĩ ũrĩkũ rĩ, no ũthire kũrĩ arĩa mahetwo watho nĩ wa Isiraeli makwĩre, tondũ nĩo mahetwo watho. Thaburi 147. Thaburi 147 verse 19. Ũhoro wake nĩ Jakubu oimagĩrĩria. Ehe. Nĩ Isiraeli amenyithagia mĩtugo ĩrĩa aathanĩte. Ona matua marĩa atuĩte. Ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ Ta ũguo. Ta ũguo. Matua macio make ndũrĩrĩ ndũrĩrĩ itirĩ ciamamenya. Ocai Ngai. Nĩwona angĩkorwo nĩ ũhoro ũrenda kũmenya wa thabatũ cia mwene hinya, ũcokaga kũrĩ rũrĩrĩ rũu rwahetwo ũhoro ũrĩkũ? Ũcio rwa Isiraeli. Na twacoka kũrĩ andũ acio arĩa ene irĩkanĩro kana mahetwo watho ũcio. Watho ũcio rĩ, nĩ maigaga mũthenya ũcio nĩ Saturday. Na ũhoro ũcio rĩ, nĩguo werĩtwo thĩinĩ wa Jeremia, nĩ ũkũhe rĩandĩko rĩu atĩ andũ a ndũrĩrĩ mĩthiĩre yao makeruta. Ndũrĩrĩ ikeruta. Reke tũrore 12:17. 12:17. Kana 17:12. O Jeremia. Nĩwonire? Tũrore 12:17. Ĩni nĩyo. Ambĩrĩria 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 mũhari wa 15. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa ndarĩkia gũcihuria ũguo, nĩngacoka ndĩciiguĩre tha, ndĩcicokie gwacio. Mũndũ o mũndũ acokerere ũngai. Ũgai wake. Acokerere ũgai. Acokerere ũgai wake. Ũrĩa arathimĩirwo. Arathimĩirwo. Agĩcoke gĩthaka gĩake. Nĩguo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ. Nĩ gũgakinya atĩrĩ. Atĩ mangĩkeruta mĩthiĩre ya andũ akwa na kĩo mũno. Na kĩo mũno. Na mehĩtage makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, makiugaga atĩrĩ, o ta ũrĩa Yahweh atũũraga muoyo, o ta ũrĩa nao marutire andũ akwa kwĩhĩta makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali. Hĩndĩ ĩyo nĩguo magaciarithanio na andũ akwa. Nĩguo. No rĩrĩ, mangĩkaaga kũnjigua-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngarindũra rũrĩrĩ rũu rũhurio biũ, ĩĩ ti-itherũ rũhurio. Rũhukio biũ. Ndĩrũninũkie, ndĩrũninũkie, o kũrũninũkia, ũguo nĩguo Ngai ekuuga. Ũguo andũ aya marerwo makerutwo nao. Nĩ Isiraeli. Nĩ Isiraeli marerwo mwĩrute mĩthiĩre yao na kĩo mũno. Na Isiraeli rĩ, nĩigaga thabatũ nĩ nĩ ya Saturday. Ũguo to mũthenya ũrĩa mũndũ agwĩthurĩra. Aca. Thabatũ nĩ ya Saturday. Na rĩu rĩ, ĩyo nĩ proof ya kuma kũrĩ arĩa ene ũhoro. Rĩu wathiĩ wa Google rĩ, kana ũthiĩ ũrie dictionary rĩ, nĩ gũkwĩra Sabbath nĩ ya Saturday na ĩkerwo nĩ ya Jewish. No nayo Sunday rĩ, ũkerwo nĩ mũthenya wa mbere wa kiumia na nĩguo ũhoyagwo nĩ Christianity. Rĩu kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũmenya rĩ, na kwĩyũria rĩ, nĩ atĩrĩ, nĩkĩ kwĩna mĩthenya ĩrĩ na tũrathoma Bible ĩmwe? Gũkagĩa kwĩna mũndũ nĩ arathoma Bible ĩno agathiĩ Sunday, na mũndũ arathoma Bible ĩno agathiĩ kũhurũka Thabatũ. Rĩu hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, kwĩna tarĩria Ya ũrĩa andũ mahĩngĩcithanirio nĩgetha kĩrĩra kĩu kĩingĩre, na nĩgetha mũndũ rĩ, ona ũguo ũroiga mũndũ no mũthenya ũrĩa angĩtara rĩ, ũhoro ũcio thĩinĩ wa Bible ĩno no gũgũkora. Hatiagĩte o mũnabii kana mũndũ warĩtie, kana mũrutwo warĩtie, kana mũndũ wandĩkĩte, na akoiga atĩ mĩthenya yothe nĩ ĩiganai. Ũguo hatingĩaga kaũndũ ta kau thĩinĩ wa Bible ĩno. Na nĩkĩo rĩrĩa tũraria tũroiga atĩrĩrĩ, tweherie kiugo kĩa mũndũ kabisa, tweherie kiugo gĩa caitani thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, na tweherie woni wa mũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, tũtirawenda. Tũrenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai arĩ guo watho wake, na kiugo kĩrĩa mũriũ araririe rĩrĩa arokire. Na angĩkorwo mũndũ no arie kiugo haha Bible-inĩ, kana nĩ mũtũmwo, kana nĩ mũnabii, kana nĩ mũrutwo rĩ, gĩthimo gĩkorwo gĩtwaranĩte na ciugo iria mũriũ arĩtie, na ciugo iria ithe arĩ guo watho wake ugĩte. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa Ezekieli rĩ, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte, atĩ cira ũngĩkarehwo. Ndutĩra rĩandĩko rĩu nĩgetha tũigananie mathaa maya, matigĩtie ndagĩka nini mũno, ta ndagĩka 4. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ rĩu andũ rĩ, merwo atĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩa Ngai rĩ, ibuku rĩrĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩekĩrirwo thawani, na thawani rĩ yahandirwo mũgũnda. Ũguo hau kiugo kĩa Ngai kĩrĩ rĩ, ũgĩgĩthoma rĩ, nĩho ũrathoma kiugo kĩngĩ gĩa thawani citukanĩte atĩa. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthathaũra, nĩkĩo tũroiga rĩu tũkĩaria nĩ tũreheria kiugo kĩa mũndũ. Ta kũndũ Paũlũ athiaga akoiga, niĩ ngũmwĩra ũũ, we mũirĩtu ikaraga o ta ũrĩa njikaraga, nawe mwanake rĩ, tiga kũhikania, tondũ mwahikania nĩ mũkuona thĩ woni wake. Woni ũcio wa mũndũ atĩ kuona andũ matibatiĩ kũhikania rĩ, tondũ tawe ndahikanĩtie rĩ, woni ũcio wehererwo biũ, tondũ Ngai kĩambĩrĩria oigire atĩrĩrĩ, arorire mũndũrũme akĩona ena ihoru, akĩmũmbĩra mũmũteithia. Ũguo angĩkorwo Ngai nĩ onaga mũndũrũme ndabatiĩ gũikara eika rĩ, nĩ abatiĩ kũmbĩrwo mũteithia rĩ, we wagĩcoka gũka gũtũhe woni waku atĩ aikarage eika rĩ, githĩ ti gũkĩregana waregana na ciugo iria cia ihoru. Thoma rĩandĩko rĩu. 44. Ehe. 44 verse 20. 20 what? Ezekieli nĩ 44 mũhari wa 26. Thoma mũhari wa 26. Ezekieli 44:26. Tarora. Na thutha warĩkia gũtherio. Tarora mũhari wa 24. Verse 24, Ezekieli 44 verse 24. Na rĩrĩ, hangĩoneka. Hangĩkanoneka. Hangĩoneka maũndũ. Maũndũ. Megũkararanĩrio rĩ. Maũndũ megũkararanĩrio rĩ. Nĩo makarũgama. Athĩnjĩri Ngai acio nĩo makarũgama. Matuithanie cira ũcio. Matuithanie cira ũcio. Magaũtuithania atĩa? Maũndũ makaranio magatuithanio atĩa? Ehe. Na matue. Na matue. Ituĩro rĩringaine. Ituĩro rĩringaine. Na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ. Na ũrĩa gatiba kana ũhoro wa watho wa Ngai ũhana. Na makamenyagĩrĩra maathani makwa. Na mamenyagĩrĩre maathani make. Ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ ciakwa iria njathane. Na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ cia Ngai iria njathane. Ona cio thabatũ ciakwa. Ona thabatũ cia Ngai. Magaciamũrage macitue theru. Magaciamũraga magacitua kĩ? Theru. Ũguo kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩkararanĩrio, ũbatiĩ gũthimwo na watho wa Ngai arĩ guo maathani, irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, na matuĩro ma cira ũrĩa Ngai oigĩte matuagwo, no hatikaingĩrio ũũgĩ wa mũndũ. Rĩu rĩ, ũũgĩ wa mũndũ rĩ, nĩ waingĩririo. Na waingĩrio rĩ, thabatũ ya Ngai yaigwo rĩ, andũ arĩa mahurũkaga makĩũragwo, na moragwo rĩ, gũkĩhandwo mũhianano ũyũ wĩtagwo Sunday, ũkĩigwo nĩ Mũroma, na andũ othe makĩrwo mahurũkage mũthenya ũrĩkũ. Na merwo rĩ, rĩu ona ithuĩ tũgĩciarwo na maguka maitũ tũkorete that procedure. Na rĩu ĩ, mahinda maya kũiguithia mũndũ thabatũ nĩyo ya ma rĩ, Ekuona we ta wĩ mũrwaru, tondũ rĩu rĩ ũrona gũkũ guothe mwĩki makanitha makanitha makoragwo me mahinge rĩu rĩ, na mawĩra nĩ mahingũre, no rĩrĩ mũthenya wa Sunday rĩ, makanitha mothe makahingwo. Rĩu ũkĩrora ũguo na mwana angĩrora nĩ ekuona na nĩma mũthenya wa Sunday tarĩ guo wa kanitha ĩ, wa Saturday tarĩ ũguo ĩ, tondũ thĩ yothe rĩ na andũ othe rĩ, mũthenya ũcio nĩguo marathiĩ kũhoya Ngai. Ngai. No rĩrĩ, ũma rĩ, ona ũngĩhumbĩrwo mĩaka igana rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũtakoimĩra. Mũthenya ũcio wa Sunday waigirwo nĩ mũndũ, na thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ, atĩ Ngai akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Mũndũ no ahote kwamũra mũthenya, no ndangĩhota kũrathima. Mũthenya ũcio wa Sunday ndũkoragwo na kĩrathimo. Na mũndũ ahoyagĩra mũthenya kĩrathimo. Ngai nĩwe wekĩrire kĩrathimo thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Saturday. Na nĩkĩo andũ arĩa mahurũkaga, ũnjĩre makanitha, nĩ kanitha ũrĩkũ ũhotaga gũthiĩ kanitha ũgatinda kanitha-inĩ nginya hwaĩ-inĩ? Gũtirĩ. Ona matigaga marugĩte rũciũ. Matigaga marugĩte macoke makarĩe. No ũkona atĩrĩrĩ, ona arĩa mageragia nĩ akũrinũ, magathiĩ makaingĩra thaa 3, makahanda bendera, no gĩkinya thaa 9 makoiga mũraika nĩ acaina, makainũ, magathiĩ kuuna thabatũ. No thabatũ ya Ngai, mũndũ ũrĩa ũramĩhurũka ĩ Njuma, nĩ ĩkoragwo ĩna neema ũũ atĩ mũthenya ũcio wothe nĩ ũgũtinda ũhurũkĩte na ndũkorwo wĩna wasiwasi, na ũtakorwo, na ndũkorwo wĩna thĩna na maũndũ maku, na ũkorwo ũhorerete o wĩna kĩrathi. No rĩu mũthenya ũyũ rĩ wa Sunday nĩ mũhianano. Rĩu andũ matindaga magĩetha mĩhianano ĩkahandithio. Mũthenya wa Sunday nĩ mũhianano wa Caitani ũrĩa ahandire nĩgetha andũ mehere thĩinĩ wa rĩathani rĩrĩa rĩama rĩa Ngai, othe magĩũka mũhianano-inĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo tũramera umai kũu Sunday, na ti mũke kanitha gwakwa, mũthiĩ watho-inĩ wa Ngai wĩ hau mũciĩ, ũhurũkage na ũhingagie watho ũcio wa Ngai, na Ngai nĩ egũkũrathi. Nĩ egũkũrathima. Yes, ndĩrona mahinda matigarĩte hanini. Heana namba. Heane namba. Rĩu namba yakwa nĩ 0711 145 150. Rĩtwa nĩ Martin Njerũ wa Mũcĩra. Ngorwo ndĩ tayarĩ mũno mũno mũno, ũhũrĩre thimũ twaranĩrie nawe kĩrĩra kĩu makĩria, akorwo nĩ gĩa thabatũ, angĩkorwo nĩ gĩa kĩ, akorwo nĩ kĩa mĩrĩre, na ũhũrĩre thimũ, no tuonane WhatsApp, ona kũu nĩ twaranagĩria na tũkaranĩria wega mũno. Na rĩu ningĩ no ũndũmĩre message, ona message-inĩ no tũgũcokanĩria, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Na njuge Ithe witũ agĩkĩrĩrie kũmwĩka maũndũ mega mũgĩthikĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ. Wĩra nĩ thengiũ. Ĩĩ. Nĩ gwĩtĩkĩra gũka oro rĩngĩ. Ĩĩ. Na gũtũruta ũhoro ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Amwe aitũ no tũrathoma. No mũrathoma? Ĩĩ ndĩrona hĩndĩ ĩmwe ngona ũndorete mũno ngamenya hau ũraigĩrwo nĩ kiugo kĩu ta cindano. Ehe. Njoke njokerie mwĩroreri witũ ngatho we wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra na rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo nginya kahinda kau kangĩ, nĩ ngatho. Ĩĩ.